Nde wa thika na nimenya andu athika na makena amatie ngici ndio muteigwa na atariria wega ruko guthie tondu aingirite 2013 2017 gugithie kiugo hanini akihera riu aragorire bunge meri kenda twina ndindi no no wanyonetie njira kaleo so twina nominated member of parliament witagwo mheshimiwa Triza wa kuma Juja kumuhurira ile clergy, guest of honor wito Mheshimiwa Dede Nyoro, Kawanjiko na fellow leaders. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo ringi. Ogo ndeto njitagwo Wanjiru wa Mwangi. Ni nominated kuri ogwo bunge. I represent the youth in the National Assembly. Na gwito ni kuria Juja kuria turiagwo ni hiti. Muthenya wa umuthi nĩngwenda gũcokeria Mheshimiwa Dede Nyoro ngatho tondũ tiga nĩ ndĩndĩ ndingĩingĩrire bunge. Mwathani Ngai akũrathime na athiĩ na ũthia na mbere gũtũnyitĩrĩra tũrĩ ayuthi. Kawanjiko witũ ũmũthĩ nĩngwenda gũcokeria andũ a raini ngatho. Nĩmwekire wega mũno nĩ gũthura mũngwana ũyũ witũ wĩtagwo Kawanjiko. In the year like 2014, 2015, nĩndamũtungatagira gũkũ harĩa ũguo Karuri, ndarĩ accountant wanyu mĩaka ĩrĩ, gĩcoka ngiumĩria Kenya ngĩũka National Assembly. Ũguo mwaigua, I represent the youth in the National Assembly. Ũmũthĩ gwĩ kiumia ndaririkana ibuku-inĩ rĩa 1 Timothy verse 4. Because you're young. You need to prove yourself. Number 2, polish yourself. 3, head sure always take yourself where there is an opportunity. Tani mwana nande yongire doka. Tani ngomenya huko kwena jeshi. Na nejue to de wiki na kunoka huko inoko huko. Kama ndo kwa jigera hata huko. Unite yourself in groups. So na mama county haha. Niare pesa siaga. Not agota huko hewe individual. You have to be in a group. So na Kawajiko haha. Ena pesa sia uwezo. Korea with national government. Netore hustler fund. But you have to prove yourself. You have to take yourself where there is an opportunity. Na we focus. To focus pio. Jo hizi sifa gona goko. Isio tisito. Isio shokete gutoroga. That is poison. Totigane nacio, twefage, tujipeleke mbele, na mrembo wito athika haha, modo very available to the youth and very willing guteidia ma youth ya goko gwitu. Mwisho kabisa, ni ndake na muno kuona ma MCA maiki. Ma MCA maito, boxer wito, at least ntoru trena thirikari ya kafago ntoru trena wega muno. Ndemweri andu itu. Owo boxer awa, twathire tukihoya kura. Turi othe kuma presidents, tugiuka nginya MCA. Kihoko kwa nyuma tuheire tujibebe, kuria kuingi ni kuria twahirwo UDA kundu guothe. We had a manifesto na tukirira andu aya uria tukumekira. Koguo nginya tha ici uguo tukire twi hamwe ri, we still go pamoja, sisi wote pamoja. Toke haha uguo tuteithanie na ma MCA mothe ari othe twathuriro twi hamwe. We support the government of the day, we support the manifesto na to support Kiambaa gitu kia UDA. Nigetha tuhote gutungatira Wanjiko na nigetha tuhote gwika maria twamerire manifesto-ini maitu. Wale kidogo aria marahona ta matarenda gutwarana na ithu uria tweranire ri, mundu no atweherere Kiambaa-ini athi athondeke kamba gake, athi atware tucui haria kwenda na maria mangi akwenda gwika. Mwathani Ngai amurathime. Mimi nawapenda sana. Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Sita Triza mheshimiwa Kubanjuje. Bila gutengeria na ihenya nigetha ndeithi tumuohore nigetha turehe mbeca muno. Ndeti shiringi muno. Tuna mheshimiwa county witu etagwo Ann.
nĩ muona kanya karĩa heo kanini aria ka wĩra ũrĩa arutaga mbunge. Nĩ kuonania mũndũ very committed na wĩra ũrĩa ahetwo wa kũrora maũndũ macio tũtarĩria. Ona Mheshimiwa Triza, Mheshimiwa Alice ũngĩathikĩrĩria Triza akĩaria, ona akeneragia atuĩkĩte mũtongoria akĩaria nĩ aroneka makinya marĩa arakinya nĩ ma na mbere. Na progress yo nĩ njega. Na twĩ kũrĩa mbunge nĩguo ngwendaga kuuga wĩra ũrĩa wothe tũraruta no nyende kũmũhakikicĩra mũrĩ aciari aitũ, mũrĩ our brothers and sisters, ithuĩ tũraruta wĩra wa gũkinyũkia Kenya na mbere. Na wĩ mũtongoria nĩ ũthuraga. Wĩ mũtongoria no ũthure kũhũrĩrwo rũhĩ. Na kũhũrĩrwo rũhĩ nĩ kaũndũ kanini mũno. Nĩ Mheshimiwa Kawathi arũgame auge maũndũ nĩ tũgekĩra maĩ harĩa, rũciũ nĩ tũgekĩra kĩna harĩa, auge maũndũ. No maũndũ macio matiramũnogia akiuga, tondũ no gũkiuga. Ithuĩ tuonete handũ ha kwenda rũhĩ rwa thaa ici, andũ a Kenya magacoka mone ũkindĩrĩku witũ hatirĩ wa gũtongoria. Nĩ kaba rĩrĩa tũgũbatara kũnyitia mũcibi tũkera Kenya nĩ tũkũnyitia, tondũ nĩ twakinya kũndũ kwĩna potholes. No tũkorwo tũkĩmenya mũthingi ũrĩa tũrenja wa bũrũri wa Kenya nĩ wa ũmũthĩ na rũciũ na mĩaka ĩgũka. Na nĩkĩo harĩ maũndũ marĩa mothe tũbatiĩ kũmakia wa bũrũri, rekei ndĩmũmakie. Twaingĩra maũndũ marĩa tũmbire kũhũrana namo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo inflation, nĩ tondũ bũrũri ũngĩgĩa maũndũ macio ma inflation, maũndũ nĩ mahĩngĩcikanaga mũno. Wa kerĩ nĩ mathirĩ, tondũ nĩ marathiĩte handũ tũgakorwo twĩ handũ tũngĩthingirũka tũgwe irima. Na kwa kahinda gaka, na nĩ wega tũkaugaga maũndũ maya tondũ nĩ inyuĩ itonga citũ. Thĩ yothe maũndũ marĩa ĩreka nĩ kũrũa na wongerereku wa bei cia indo, na nĩyo ĩtagwo inflation. Nĩkĩo na US makoretwo makĩambatĩria thogora wa mbeca kana interest rates. Na bũrũri ciothe nginya Ngeretha nĩguo makoretwo magĩka. Kwa bahati njega twaingĩra president atwĩra no nginya tũkaze mĩcibi na tũkũnje atĩ tũrute wĩra. Bũrũri wa Kenya inflation tugaga ĩrĩnjĩre kuma 2.5% nginya 7.5%. Ngai nĩ atũteithĩtie ona kwĩra moritũ maya maingĩ. Inflation ya Kenya ĩ 6.8 na nĩ handũ haroneka ti horu ũrĩkĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ. Ũhoro wa ũkũri wa ũtonga wa bũrũri ĩtagwo GDP, mabũrũri maingĩ nginya Amerika marakũra na gacunjĩ kanini mũno. No mwaka ũyũ wa 2023 first quarter kuma January nginya March, economy ya Kenya yakũrire na 5.3%. Na kuma April mĩeri ĩyo ĩtatũ second quarter, bũrũri wa Kenya wakũrire na 5.4%. In fact, harĩ mabũrũri mothe mathĩ, bũrũri wa Kenya mwaka ũyũ harĩa tũrĩ nĩ bũrũri wa 29 harĩ igana, 29 harĩ mabũrũri marĩa marakũra na hinya mũno. Na nĩguo tũraragia na president ngamwĩra, angĩkorwo bũrũri wa Kenya ũrakũra ona tũkĩambatagia igoti, tũkĩambatagia interest rates kũrũa na inflation, rĩrĩa thĩ kwanjia kũgũithia rĩu ma interest rates, bũrũri wa Kenya nĩ mũkuona nĩ gũkũra na ngero ya igũrũ mũno. Na harĩ maũndũ marĩa tũreka, wa mbere nĩ gĩthomo. Budget ya bũrũri wa Kenya 3.9 trillion, bilioni 700 twĩkĩrĩte gĩthomo-inĩ. Na harĩ mbeca icio tũgekĩra mbeca cia JSS capitation January nĩguo aciari tũmateithie twĩ thirikari gũkua mũrigo wao. Tũgekĩra mbeca cia higher education nĩguo ciana iria igũkorwo ikĩingĩra universities, amwe ao 45,000 makaingĩraga matakũrĩhio ona tene. Na maũndũ macio no mage kuoneka rĩu, no nĩ maũndũ meho twĩkĩrĩte nginya mbeca na arĩa maraingĩrĩra universities kũrĩ amwe maramenya nĩ tũmacaire na njĩra nene. Tũracoka tũrekĩra mbeca cia gwaka mĩako ya irathi cia JSS, tondũ nĩ irabatara kuongererwo irathi, kuongererwo laboratories na maũndũ ta macio matiganĩte. Gĩthomo
nĩ tũracoka tũreka kaũndũ kangĩ. Tũrerana na president tũgĩthondeka budget ĩrĩa gũka na hau kabere. Arimũ aitũ a JSS nĩ mũĩ makoretwo marĩ under internships. Thirikari nĩ tũkwanjia mũbango tũkĩingĩra next year wa kũma confirm